Barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 2 kuma taũni-inĩ ya Ngong nĩyo rĩingĩrĩro rĩa irĩma cia Ngong iria nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na nĩyo rĩu ĩtuĩkĩte maithori kũrĩ aikari a itũra rĩa kĩrĩma kũrĩa hĩtũkĩire. Barabara ĩno nĩ ithuĩ tũthondekete kuma hingo ya Saitoti, tũgĩthondeka na mbeca cia CDF, tũkĩmĩ-open, tũkĩmĩthondeka ĩgĩtuĩka barabara njega. Rĩrĩa Kenjeni yacokire gĩũka gĩthũkia, Kenjeni tũkĩaria nao magĩthondeka. Kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ yacoka kũhutio nĩ mũndũ ũngĩ. Ithuĩ tũtihũraga nguo tũkanĩka nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Ciana citũ igĩthiĩ cukuru no tũciumagaririe na iratũ igĩrĩ, kwa sata rĩu kwaura tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Mbura ĩrĩa ĩkura tũtiũĩ kũrĩa tũkũroria ciana, no itigire gũthiĩ cukuru tondũ tũmaumagaragia na iratũ igĩrĩ. Airĩtu aitũ magĩthiĩ mawĩra rũcinĩ tũmaumagaragia na iratũ igĩrĩ. Hamwe na ũgendi irĩma-inĩ ici cia Ngong no kũrĩ na ceceni ingĩ cia bata ta ĩrĩa ya mĩtambo ya gũthondeka thitima cia rũhuho ya kambuni ya Kengen. Aikari makĩũria kĩrĩa kĩngĩtũma thirikari ĩrekererie barabara ĩno ĩikare na thoni ta ici. Ndĩrĩ CSR ĩkaga haha, ithuĩ tuonaga magĩthiĩ makarogota mbeca harĩa magoka magaikũrũka. Ona ta rĩu igĩkinya 6 haha nĩ ũkuona Land Rover yao yambatĩte harĩa. Every weekend, andũ arĩa makoragwo mambatĩte haha, ona ndigwĩciria barabara ĩrĩa main one ya Ngong nĩ ĩkoragwo na transport heavy ta kabarabara gaka. Ũngĩka mathabu ya mahĩndĩ ya corona, kĩrĩma gĩkĩ kĩangĩraga ngari millions of millions. Kinya magekĩra jam kuma police station, kinya harĩa mararĩhĩria mbia icio. No hatirĩ ritani matũneaga kana gũtwĩra way forward ya ũhoro wa barabara ĩrĩkũ. Ĩno na nĩo macangĩte mũno barabara ĩno gũthũka tondũ nĩ magĩgũkorwo makĩ-maintain na mbia icio moyaga handũ hau. Kuma rũhonge rwa mĩtitũ, kambuni ya Kengen o nginya atongoria arĩa athure gũtirĩ wabici ya aikari a itũra rĩrĩ mataringaringĩte magĩetha ũteithio no kĩrĩa matũrĩire nĩ ciĩranĩro itarahinga. Na barabara ĩyo thũkĩte na nginya idadi ya watarii arĩa marakoragwo magĩcera irĩma-inĩ cia Ngong nĩ macokete thĩ na namba he namba ĩrĩa ĩrakoragwo gũkũ tondũ matirenda gũthũkangia ngari ciao ciroka cigathũkangira gũkũ. It's a very nice place, but now it's discouraging people from coming also, especially because of the poor condition of the road. Afitha mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ irĩma-inĩ ici cia Ngong augĩte ona makĩũnganagia mbeca matirĩ na hinya wa gũthondeka barabara ĩno ĩmwe kwa ĩmwe, no akauga nĩ ũhoro ũrĩ mũbango-inĩ. Na nĩ twĩkĩte what we call budgeting ya bara ici. Bara ĩno ya kũingĩra Ngong tiga tu no ũrĩa location ndĩrĩ yambĩrĩria kũ-flow, but the pipeline nĩ gũthondekwo nĩ KFS after agreement na rural roads. Aikari a gũkũ kĩrĩma maugĩte ikinya rĩa naihenya rĩngĩaga kuoyo nĩ meharĩirie kuoya mathĩgĩ ona kana kũhinga barabara ĩno biũ, wakorwo gwĩkaguo nĩkuo gũgũtũma makaya mao maiguo. Nĩ tũkwenja mĩtaro kana tũgũithie mĩtĩ, nĩ tũkaĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Athuri aitũ matonyete maobici mothe, gũtirĩ obici matathiĩte, rĩu nĩ tũkinyĩte mũico. Mũingĩ ũngiuga nĩ wa block bara ĩno, ona KFS nĩ lose revenue because we collect money tondũ ĩno nĩyo main gate itũ ya kũingĩra na ku-access forest, which is a recreation park. It has got a lot of things that attracts people. Nĩ ũndũ wa nginya hiking na picnics, prayers and all these things. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũingĩ nĩ matuĩke patient. Guoya mũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ kũrĩa marĩgeraga wakorwo mbura ĩrĩa ĩrathĩtwo kura ya munĩko ĩgũkorerera barabara ĩno ĩtathondeketwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.